nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrũgia mwaka kanitha-inĩ wa Ambassadors for Christ Fellowship Ndenderu. Bishofu wa kanitha ũyũ George Kamau acakaĩte ndeto ya ũnyitani mĩgwate ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ. Rĩu akĩũria thirikari kũhetũkĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtigithia ndeto ĩno na kũgitĩra Akenya handũ-inĩ ha kũguoyohia arĩa maronekana kuorota thirikari na njĩra o yothe. Thirikari ya Kenya nĩ yũĩkaine kuma kwa Israeli atĩ thirikari ya Kenya ĩno hinya wa ũhoti wa kũhota kũnyita mohoro ona gwata kurutithia ũhoti maũndũ marĩa mothe mathomeire na nigetha maũndũ ma mothe matige magũthira. Nĩ ngũhoya mũgathe president witũ Dr. William Samoei Ruto tafadhali ĩtĩkĩra ũigĩrĩre put your feet on the ground na nigetha maũndũ ma makinye mũico. Enough is enough. Na kumana na mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri, maroria thirikari gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria na kũigua kĩrĩro kĩa Akenya. Nĩ ngũmahoya mathikĩrĩrie Akenya nigetha tũgere njĩra ĩmwe tondũ mathĩna marĩa megũkũ nĩ mathĩna maingĩ. Ndĩrarĩ mũthenya ũngĩ rĩu tũgĩtwara irio cia andũ makĩaga kinya kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona kũhana ũguo marauga ona thengia wa mwaka wa 2024 gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita, marĩ na mwĩhoko mwaka mwerũ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Bara iria cikumĩra na iria cingĩkorwo cikuo na maũndũ marũgito marĩa mangĩkorwo meho, Ngai nĩ ekũtũrũĩrĩra twĩ ta bũrũri, twĩ ta kanitha na twĩ ta families na nigetha mugongo wake gũthiĩ na mbere kũrekanĩte. Na kuo gũkũ Nairobi, mũhunjia wa kanitha wa Prayers Beyond Boundaries Evangelist Lucy Wangũnjiri nĩ ahete Akenya mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra mwaka ũyũ wa 2025. The year 2025, by the grace of the Almighty, will be the year of supernatural grace. Nĩgũkũgĩa ũtugi wa mwanya wa Ngai as we rebuild ourselves. Harĩ ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ, Wangũnjiri augĩte ona thengia wa moritũ kĩhĩri marĩa magũmĩire Akenya mwaka mũhĩtũku, kũrĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra gũkũ akĩũria Akenya magĩe na ũkirĩrĩria. Tigai kũrũthĩrĩria thirikari, mĩciĩ, kanitha ũrĩa kũritũhĩte. God is speaking to Kenyans and God is saying do not worry. Na kuo mwena wa Thika, atongoria makanitha nĩ makũmithĩtie na njĩra nene wongerereku wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ iria maugĩte nĩ iracũngĩrĩria gĩthagathago. Na tũkĩmenyaga atĩ kwĩna thĩna ũrathiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, njuge atĩ kĩhonia ti kũnyita ciana mĩgwate, kĩhonia nĩ gũikara thĩ andũ maranĩrie na kũrĩ ona thirikari ĩtarathiĩ wega ona wethondeke. Na kuo gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, atongoria makanitha matinatigwo na thutha gũkũ makĩũria thirikari ĩhukie kaimana ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. And we are praying for God to speak to our leaders so that they can listen to the ordinary wananchi. And we are condemning also abducting the young children. If somebody does something wrong, arrest him and take him to court. Many of our people are maimed socially, spiritually, financially. So my call is that he must come down and respect the dignity of all Kenyans. He must listen to Kenyans. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjikũ. Jesu akora mũtumia gĩthima-inĩ Mũsamaria.